Koguo ndo mareka maundu maya mothe kana ni maine nyimbo ni guthirekia marathirekia Ngai andu aya meha ndirahunjiria haya nakio kiugo kia Ngai thiini ibuku ria gucokerithia maathani gucokerithia maathani 32 kurutia haria kamuraini ga 14 gakauga atiriri ona kimuhe ngorano ya ng'ombe asa nagatwaje kamuraini ga kiria thengio ni gukorwo ni muracoka ndire no wa gwithia nyamu yo kana ndire gwathia atia gwisia no mwena wa karingi network gucokerithia maathani 32 tuthome haria kamuraini ga 15 karaiga atiriri no riri Jesuruni ni kunora anorire ageikia hati noiba Jesuruni ni kunora anorire ageikia hati koguo ni mundu wambararitio muno wari na hinya akigia utonga akigia maundu manene akigia ngari nyingi Jesuruni akiaja gwetia akiaja kuhinyiriria andu akiaja gwika maundu maria matakenagia Ngai na nikio harauga atiriri ageikia hati na endo kaukwira atiriri tiga kumaka ni andu aria matagukenagirira ni andu aria makuhinyagiriria kana ni wira wandikitwo kana ni andu maguthiagira kana niki ona andu aria marahura no horo wa Ngai andu acio mandiko maraiga Jesuruni ni kunora anorete kinya agaikia hati andu acio riria mari na thina mahoyaga Ngai no riria Ngai aramateithirie maundu mao maragirira maraja kuga gutire Ngai no ndoka ukwira atiriri Menga Steve iguru ni kuri Ngai uhotaga ni kuri Ngai wikaga na kwa Ngai tutikauma no Jesuruni ni kunora anorire muno tondu ni aria na indo akiaja kwiyamba akiaja mwionanio ona agituma andu aingi maimekirira-ini kia Jehova Ngai makirumirira kirira kia mundu ureto Jesuruni otore muthenya wa umuthi kwina andu bururi uyu mena igweta muno no ni marenda tutigane na kirira kia Ngai marenda turumirire kirira kiao na magatuonia ni kiega na magatuonia kina Ngai muno na magatuonia kiu nikio kiratwara andu moyo-ini na tukero maathani nimo inaho hahari tondu maathani mandikitwo Biblia-ini ino ri mandikitwo Biblia-ini ino ri na mandiko maya mandikitwo Biblia-ini ino turathoma ri maathani makiregire kugia na Biblia ya mukando niki no horo Paulo Biblia ya mukando niki na hau hangi mathayo na mabuku maria mangi o mundu akorwo na ibuku riake tondu horo wothe kuma kiambiriria guthie kinya kuguuririo ohoro uyu ni umwe thengio muno mundu gwito Mufia Paul Ngai akurathime na gwike maundu mega na sande ukio tuhunjirie Julia Ngai akurathime Apostle Dan barikiwa sana weko Dan Mufia raiga mwitio ni muru kire kiguithetie andu ni mwitio Ngai akurathima akohe kindu kinini ona ti kinene ukaja gwitia nake Ngai akona ni wambiriria guikia mahati ukaja guikia mahati ndurona andu aria angi tari andu ukametira ukonaga weto kinyite kwa Ngai kana ugakorwo wi muhunjia ni urarumirwo ni andu muno no ukaja kwaragia maundu utegwitigira Ngai tondu ni uhunite ona kanitha ni muyuru ndurabatara sirikangi ririkana ni Ngai ukuhete sirikacio ugakinya hau no kona andu akwariria Ngai uyu kwete kanwa kau agekira mugambo thiini waku ukaina rwimbo rwega mbere wamenyekanire na nyimbo iria iwainaga ukigwetaga Jesu wamenyekanire na nyimbo iria wagwetaga Jesu gitumo menyekane gitumo gieritwo gitumo hote kwihumba tondu ni aini aingi tuhota kwihumba na maundu-ini ma kiria ma kuina no ndoka ukwira atiriri
kwirando gutire ngai ri tigo kinya wa kinya ona korwo andu makurumirira ri ndungetwika ngai no Jesuruni ri ni kuri ari iria kinora akiria kihuna meditho yake gikorwo ena indo ciothe ciana-ini ciake magikorwo mena indo ciothe no Jesuruni akiriganirwo hau akinyite ni ngai umukinyitie ndoka ukwira muthenya wa umuthi ngai angigakurathima ndukanetire andu ngai angigakuhe ngari ndukanahure andu na rukungu ngai angigakuhe ngari ndukanahure andu na ndoro nigetha mwana wina ngari tondu hindi ria wika maundu macio ri mundu uguthiete tauni ri mundu uguthiete wira ri wamuhura na ndoro na imana nguo ya white ri kiriro kia mundu ucio ri ngoro yake koina mari ona gutira guthie wira ucio ri ruo ruu rugakinyirira ngai tondu ni urite ukahuna ugaikia mahati nduri andu witigagira ndoka ukwira atiriri ona andu aria mararira ni tondu wa Jesuruni aihinda riri to kwina atumia andigwa mena thina munene muno ni tondu ni kuri na andu ao kana brother cia muthuri nio makoragwo meharia matikwendagira wega matingienda uthereme ona matiendaga ugae kuu na wina ciana cia brother ciao na matirakwenda andu acio mahana mandiko maya marauga atiriri kamuraini ga 15 gucokeria mathani ekaiga atiriri no riri Jesuruni ni kunora anore Jesuruni ni kunora anorire ageikia mahati acio makwendagira uru ni kunora manorire makieheria ngai makiona kunora kwao makieheria ngai makiona hinya wao na ni ndoka ukwira atiriri kwina thina kana gwigekeno ritwa ria ngai no ririgocagwo na kwa ngai tutikehera ruse witu kwa ngai tutikanehere ona andu aria makwendagira uru magakwambikira maundu moru thiini wa social media nigetha makunine no kunora manorete matekumenya muthenya wao naguo wi hakuhi mambo kirio handaga ni ukagetha na uru aneka mundu utanathie matu-ini utanathie moyo-ini ni ukarihirio guku thi nikio ukoraga wanika mundu nawe ugacoka ugakora ihinda riaku ni riakinya ukaniko ukaurwo mbara ndondo ukaukwira atiriri gutire kindu kia bata ta kunyiha muvia witu ni uthire kana wi haha muvia witu ta wenyihagie ta ikara uguo ikaraga na ndukana cenjie ngai angiga gutu mutungatiri ndukana cenjie uini waku ni umenyekanite ndukana hinyiriria ini aria matena hinya na ngai ni agagukinya kinya kuri utari weciria Teresa Njeri kwa ngai tutikauma Teresa witu Nyo Kings Joy kwa ngai ni tukauma kweli ati ni kunora anorete karaini kauga kaiga atiriri weri ni kunora unorete ugatunguha ukahuna muno hindi iyo agigitigana na ngai uria wamumbire agikinyarara rwaro rwa ihiga ruria rwa muhonokirie oi mwathani Jesuruni akinyarara uhoro wa ngai ona rwaro rwa ihiga ruria rwa muhonokirie ruria ngai amugiteire naruo uria areiro metha rwaro rwa ihiga ariage wega anyuage wega aikarage maica mega no riria ikarire wega ri akiriganirwo ni uhoro wa ngai tondu kunora norire na agitungua agikia mahati
akiriganirwo ni uhoro wa Ngai akiherera rwaro rwa ihiga ruria rwamugitagira ruria rwamuhonokagia ndoka ukwira atiriri umuthi uyu ri ni andu aigana mahana Jeshuruni matakwendagira wega ukiruta wira wihumbe wega ugie kanitha njega witikirike andu mariona mbara nawe tondu ni mehereirio rwaro rwa ihiga ni Ngai niki ukoraga mundu akiaria maundu ukarigo mundu uyu ri ona korwo ti muhonoku ri miaka yake ri niramwitikiria kwaria uguo reke ndimwiraga Patrick witu thengio Ngai akurathime Muraya muhunjia Ngai akurathime Joseph barikiwa sana Minji barikiwa sana ni Esther wa kuria Nyeri kwerwo ate Ngai akurathime na kirogio kia mwaka umenye Esther twi guku ugoka guku tukarogeria guku aigwa Esther reke ngwire kaundu kangi na ninjui ni kuguteithia na ninjui ni guteithia o andu angi haha ungepata message hau mbere ya mundu ureto Muraya muhunjia ndio kana wamiona iyo ya Muraya muhunjia tarora uri andikite kiugo Ngai kana mwathani kiambagiriria na kaptoreta ungiaga kwandika uguo kana wandike ta uguo Teresa andikite ungiandika small letter imanicaga ni Ngai nini Ngai cia guku thi ni njui andu aingi matiui ona ungithoma mandiko ni ukoraga ona riu haha uhoro ucio uri oho wa Ngai nini na Ngai nene captureta n ikoragwo captureta kiugo Ngai ungiandika small letter n nini gutaririe wega imanicaga Ngai cia guku thi no ngikona handu hothe handikitwo n na small letter ukamenya mundu ucio ndarari uhoro wa Ngai wa matuini arari uhoro wa Ngai ya guku thi no andu aingi matikoragwo moi uguo tariu haha ni guthomera line ya 17 othikiririe ni guthomera line ya 17 hau ni ndona hena uhoro ucio no ngomba guthoma ya 16 ni moigwo na inyara mwikaga uguo ona ameni ndiamjagia na small letter ni capital letter sawa neje dokumenyaga ona ni andu aingi muno manyandikagira uguo na ni ngakimatara hau haya tathikiriria line ya 16 hau itanathoma ya 16 ri hau line iyo ikurikagia 15 ya igatiriri hindi iyo agetigana na Ngai uria wa mumbire nona atigana na Ngai uria wa mumbire ona aria maranyara rohoro wa Ngai ni gutigana matiganite na Ngai uria wa mumbire makambiriria guthondeka Ngai ciao nigetha tuciume guku twambiririe guciuma thutha gutiri Ngai yetagwo thai gutiri Ngai yetagwo Kirinyaga Ngai ni Ngai na Ngai no handu hothe na Ngai ni witu ithuothe kinyarogi no metaga Ngai muici ni amwitaga Ngai mumaraya amwitaga Ngai muhunjia amwitaga Ngai muthini na gitonga ithuothe tumwitaga Ngai koguo ni wega maundu maria mothe ureka ri na hu uramwitira Ngai no ndu uria ureka ri wiyuragia atiriri ni kukinyakinyite handu ngakinyarara Ngai ate kinyarara Ngai uria wa mumbire agikinyarara rwaro rwa ihiga ruria rwa muhonokirie line ya 16 magikiguithia Jehova oru ni undu wa magikiguithia Jehova oru ni undu wa Ngai
ciao cia kungi. Iyo ni line ya 16 gucokeria maathani 32 uthome line ya 15 ya 16 na 17. Ino ni line ya 16 ungithoma hau ri iraiga atiriri magikiguithia Jehova. Iyo ni capital letter oiru ni undu wa Ngai. Riu yandikitwo na small letter ni undu wa Ngai ciao cia kungi. Ona makimuthirikia na maundu mao matu niguo arakare. Koguo ri mekaga maundu maya nigetha maiguithie Ngai uru, nigetha maturithie Ngai. Koguo ni kuri andu mararua na kanitha no ni Ngai mararua nake direct. Ni hare mararemore kuga atiriri tondu marona megukirira muno gutire Ngai ona iguru riu gutire Ngai, gutire kundu guthiago. Riria mararua na kanitha ri umenye ni kanitha wa Ngai. Na nikio raini ino raiga atiriri magikinyararithia Jehova, magikiguithia Jehova oiru ni undu wa Ngai ciao cia kungi. Ona makimuthirikia na maundu mao matuhu niguo arakare. Koguo ndo mareka maundu maya mothe kana ni maine nyimbo ni guthirikia marathirikia Ngai. Andu aya meha ndirahunjiria ni andu maiguite maundu macio marero, no ni andu maraiga kwa Ngai tutikauma. Riu Ngai ucio witikitie urenda kuruto gwake utwaro kwa Ngai small letter, utwaro kwa Ngai iyo nini ya guku thi. Mundu uyu ndari kuri aramuroria, ndari kuri aramwira muthie, no arakwira atiriri kanitha gutire Ngai. Ngai uyu watunengere mwaka uyu, Ngai uyu utwikite maundu ta maya agatunengere kanitha ati igongona titairia irako wakite kiriku tuonie uria kiagiriro gwako. Bitire suito Kim Margaret Dennis barikiwa sana. Bitire suito sawa sawa. Mariana Maria ni gukuhoera muno ndukamake horo tuhetwo tuhu na rucio muke kanitha guku haha Ruiru wanjira wi Ruiru na arangi mekundu gutiganite haha bypass we haha Kamakis no kuingira ngari cia guikuruka u ngari cia guikuruka na Rwai ndugukinya Rwai turio bypass uga igo stage etagwo Samata waigo Samata. Si ukuje hapa kanisani utaona kanisa. Ukiwa hapo kwa stage utaona kanisa. Nduke tuthome hamwe na Ngai ni gukurathima na ari othe mangienda guka mukimenyaga ati kirugio kia mwaka ni guku. Haya riu mwakigwa magigithirikia Ngai, makinyararithia Ngai na andu aria othe manyararithagia Ngai koja harero ati mari anoru na atungu, na andu aria nao maranyararithia Ngai ni anoru na ni atungu, ni anoru na ni atungu. No muthenya wao twetereire ni maiguithitie Ngai ruo runene muno, ni matumite Ngai arakare muno. No ni atiriri iguru ria maundu mothe ni kuri Ngai. Ari ona mana yo gutire Ngai tarimeterere that fast mukarora bururi wothe na kanitha igikinya nanja andu maihurite kanitha kiria murarua nakio mutingihota ni follower iretho no Ngai witu ndahana ta mundu
Otisi kwena kanitha na guku bypass kwena kanitha. Haya, line ya 17 ekaiga atiriri. Ningi makirutira ndaimono o icio itari ngai magongona. Ningi makirutira ndaimono o icio itari ngai magongona. Oi ngai. Nuna ndio na comment kwa mundu tocio kaiga kanitha ne cia to kanitha gutire. Ni ngai cia gukuthi urarutira magongona. No gaciikira hinya muno. Ni ngai cia gukuthi urekira hinya. No gacirutira magongona. Wanyarara kigongona munjo mwahetia ti kanitha ciothe ciahetia. Muciari umwe angiuraga mwana ti aciari othe magiro kuhuro tondu ti othe moraga mwana. Makirutira ngai cia kungi magongona. Makiriganirwo ni ngai ucio roro rwa ihiga. Ucio Daudi augire we niwe rwaro rwakwa rwa ihiga ona niwe ndumba yakwa. Daudi akiuga ndikwehera kwa ngai ndikauma. Daudi akiuga atiriri ndakenire riria manjirire nituthie nyumba-ini ya baba. Soka ugakwira Daudi aime nyumba-ini ya baba na uraiga ndakenire ndageire thayo ndero tuthie nyumba-ini ya baba. Ndageire gikeno stress ciathirire kihiko giakwa kiagerire orire nderiro nituthie nyumba-ini ya baba. Nawe warutira ngai cia kungi magongona nigetha ukenie andu, nigetha ugie na follower, nigetha wone gia kuria. Wanyararithia ngai wama na warutira ngai cia kungi magongona na wamuonia kinya ni ukuruta indo ciaku uthiururuke ukinyararithagia ngai uria wama. No ngai ni aroka. Andu aria othe manarira ni undu waku Mungu anakuja. Riria waherithia mundu, riria waturithia mundu na ni ui ngai, reke ngwire ni ngai cia kungi ukoragwo ukirutira magongona. Thank you muno Esther. Magai witu ni munene. You are wrong. Andu acio manoraga ri mendaga gukuruta kwa ngai. Andu acio manoraga nio marahitithia kinya bururi. Andu acio maragia muno nio marenda gutuma bururi ni waingira irima. Nio marenda gutuma bururi ni wonekana bururi nduri na mwerekera. Thina uria twe thiine waguo tugekora 2026 2027 tondu turatongorio ni andu matetigirite ngai na angi marenda iti maratwa ni mendete ngai muno no matiendete ngai nite mendete marongoreirie makimuonia mararongoria ngai no mararongoria ngai cia gukuthi. Ngai cia gukuthi nicio mararongoria. Wa mathura matiga kuririkana kahiga susu kwero atia legi muno nisi gojega Rosa Pita kamundu gage kaigire gutire ngai karakuire. Ngai ni aroka ni kunora na muthi muthome maandiko mau ni kunora manorete muno na magaikia matatha na makaya na hinya ni moi kwigurira nyama
no riria Ngai amaturaga matari kindu riria Ngai amaharagiriria ni makaina riria Ngai amaharagiriria magatuika hunjia riria Ngai amaharagiriria ni makaya na mĩciĩ yao maigaga Mwathani ũyũ ndagũthaitha ndũkanareke ngaconoka ndũkanareke ngainũka itarĩ ngari ndũkanareke Mwathani no riria waria wahũna waikia matatha wahũra andũ na mahati wahũra andũ na ciugo wahũra andũ na kũrithania andũ na gũitithia thakame no nĩ atĩrĩrĩ Ngai witũ nĩ aroka na ihenya na ndaraikara Mungu anakuja ningi makirutira ndoimono o icio itari Ngai magongona magigethĩnjĩra Ngai iria matamenyete ũhoro wacio o Ngai cia mũkano iria cionekire thutha-inĩ iria cionekire thutha-inĩ iria itetigĩrĩtwo nĩ maithe manyu ũgĩkĩaga kũrũmbũiya rwaro rwa ihiga rũrĩa rwagũciarire onake Mũrungu ũrĩa wagũciarire ũgĩkĩriganĩrwo nĩwe nake Jehova akĩona ũndũ ũcio akĩmathũra nake Jehova akiona maũndũ macio akĩmathũra nĩ ũndũ wa ũrĩa ariũ ake na airĩtu ake mamũthikĩrĩirie nĩ ũndũ wa ũrĩa ariũ ake na airĩtu ake mamũthirĩkirie magĩtũma arakare nĩ ũndũ we mwene Jeshuruni ihĩĩ ciake na airĩtu ake na arata ake makĩnyararithia Ngai nake Ngai akĩrakara akĩmatiganĩria wathi hau kĩanda yugaga atĩrĩrĩ nake akĩmahitha ũthiũ wake nĩ tondũ wa marakara nĩ tondũ wa kuona ũrĩa manyararithia kiugo kĩa Ngai ndĩrenda kuga arĩa manageria kũnyararithia ũhoro ũyũ atĩ nĩgetha ũthire nĩgetha kinya tuonekane ta tũtwaragia ũhoro wa Ngai tũtoĩ kana tuonekane ta twaragia maũndũ maitũ Ngai araiga atĩrĩrĩ acio mamũthirĩkagia acio mekĩraga kĩrĩra kĩa Ngai nduma Ngai araiga no arĩmeherera o ta ũrĩa ehereire mũndũ ũgwĩtwo Jeshuruni ĩnĩ mũracia kiugo kĩu mũndũ ũciĩte guoko igũrũ thengio nĩ ndĩrona ĩtagwo tap tap ndĩrona thengio mũno nĩ kũnyonia tũrĩ o hamwe mũkahutahutia gwĩkaga kũgwa ĩni nĩ kũmũtambũra inyuothe nĩ tawatambua nitakuombea haina shida na kesho mkuje hapa kanisani tuko na ibada kubwa sana hapa ihoro toyo urario ona ndiga kwa andu mahĩngĩcagwo nĩkĩ ũrutagwo wega-inĩ wa Ngai nĩkĩ rĩu ũhoro ũyũ ũratarĩria wega atĩ andũ acio arĩa manyararire ũhoro ũcio wa Ngai nake Ngai akĩmarakarĩra agĩcoka akĩmathũra no ũrakare na mũcoke mwarie mũiguane no gũthũra nĩ kuga nĩ ndathũra kĩndũ kĩu na ngoro yakwa tũtikaria ndigakwenda akĩmakirĩra akĩmahitha ũthiũ wake Yvonne oi Monica Joki Esther Mungai Monica Joki Eso irimu oi nĩ mũracĩa tanjĩra kiugo kĩu gĩa kũruta atĩa na nĩ gũcoka kũingĩra nona
kwa jari mwaka uyu gikana mwaka uyu nigucoka kuingira no tuingira mwaka uyu ungi kia YouTube na ndio nikimuthathiaga YouTube ine yakwa areke wanja nyambe kuhutiria rwimbo ruria ndirainire o riu acio morotaga ndungata cia Ngai asikilize sasa, acio matuhuraga nagusikiza nothia YouTube ine yakwa YouTube ya Let's Find Out. Te quiero gozar. Alice. Ella lo corazma esta mongai, David, Delito, Susan Kamai, esta Kimondo. Kalis, esta Mongai, esta Kimondo, Kim, Anmongi, Kalioki, and Topa.
Ndegyo mwangenia muno ni kunjirikiriria Reboru ukiri haya YouTube ine ya Left Maina wa OTC Reboru gaga ndukanorote ndungata ndukanorote ndungata othi hau ni ukurora Left Maina wa OTC Prophet Maina wa OTC na Ngai ni ukurathima na gwike maundu mega ni rwimbo rwega muno na muthi hau nginya Monifol etiguo ni mugwitura Moniforaga o ndirio kwene ona gwakwa ithe ti mugaga yuka biu na igo mundu gwitwa Joseph Degwa Eza Kimondo oigira hau YouTube ine Teresa Jerry hau YouTube ine Esther Mongai oho Apostle Susan kwero atia mutugatiri de mwega muno niye de mwega muno nakupenda sana sikowajiku oigira YouTube wale ya Left Maina haya sikowajiku Magi wa Nyox haya mundu gwito Samuel Kenywa mundu gwito Rose John mundu gwito Monica Joki mundu gwito Esther wa mani haya mundu gwito Teresa Jerry we twajanire na etene nduri urehera na muthi hau YouTube ine mundu gwito Jane Karioki thengio muno Ngai akurathime na gwike wega na mugatwaragiririo na rira ithe tukuhurwo mundu ara matuhura ni makorwo na hinya muno David Nganga na thimo muno James Kaguma thengio muno mundu gwito Paulo Ngai arokurathima na gwike wega ndungata ya Ngai otire na urude mwega muno Esther Kimondo asanti Rose na kuona na waona wote leo githi kurikia ri muramenya rucio ni church mundu twirораgira Sunday live na muthie kinya live ya YouTube tondu ni nyigiraga live ya YouTube riu mutiangurire kamera andu a Ngai kamwariganirwo na mwetikire muthenya wa that fast ndia munyitoge ni guku mugoka David witu mugoka mujikire hinya muronire kesera turari na ona ni ya mbere ego kurari na kesa nyingi na ni rokito muno na turakena muno na turagoca Ngai muno ni ne kuga atiriri Ngai uri urathimanaga adipita Reverend Maina wa OTC kwero atia utie na uru mundu wa Ngai ni ndi mwega biu hinya wa undu ngitutoria no ithu tutiri andu akwiyuriria ithu turi andu akuririo ni Ngai kana te mundu gwitwo Christopher ithu turi akuririo ni Ngai thengio andie Peter ne dona no ameikiria hau thengio muno ni Left Maina wa OTC YouTube waigira hau ni ukunyona no ni nyingi ikorwo cirutitwo cia ukora mundu andu angi mahingurite nyamu cia ukurora Reverend Maina wa OTC official na Ngai ni ukurathima riu that fast mugagiuka tukese hamwe na ni njui na ara mukahota guka rucio muke na ni ngakena ndirakena ni gukorwo rucio ni tugakorwo na andu maimite kuria America andu tuturaga tuhoete nao ihinda inene muno na maroka na marakena ni kigongona giki na tugathoma nao muthenya wa rucio ngakigwa ngoro yakwa ikenete muno na ngaigua ngoro wega muno akiuga Ngai akurathime na gwike maundu mega thengio muno mundu wa Ngai Paulo nduke tukakirugia mwaka takiri uru oka tukarugia hamwe Ngai ni ukurathima neguo riu ri tikirai ndikie na ndakena ni kunyitirira mutinora riu mungiuka goguo ri murinjikira hinya wa kuingira hindi ciothe kuingira gukorwo ngihunjia muno koguo njuge Ngai amurathime na mwike wega na ture amwendete na ni gutura ndimwendete asanteni sana.